Icera-inĩ rĩake mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩ rungu rwa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na kũrĩa orĩtie mwaho wa ODM gwetha itĩ ingĩ no ti gĩkĩ gĩa Kindiki. Ruku nĩokĩrĩire icigo iria ingĩ cia Mount Kenya akiuga atĩ nĩithiganĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya East thutha wa Kithure Kindiki kwamũrwo ta mũnini wa president gũkũ akĩhĩta nĩmekũnyitana hamwe na kũnyitĩrĩra thirikari. Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Wale ambao wanatafuta viti watafute viti, lakini wasitafute kiti ya rais na kiti ya naibu wa rais. Na kama kuna mashindano, tuko tayari kushindana na wao. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ ũrĩa ugĩte atĩ arĩ thirikari-inĩ na nĩguo gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩkorwo gĩkĩona umithio. So mtu anamezea mate hiyo kiti ambiwa aje, hakuna nafasi. Hakuna nafasi. Professor Kindiki is the right man for the job. Ruku agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩa augĩte atĩ matirĩ na ũndũ wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ tiga gũthiũrũrũka makĩhĩngĩcaga mũingĩ na ndeto cia maheni. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nake akiuga atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ya irathĩro na megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩmagitĩra mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na gũtigĩrĩra atĩ president William Ruto nĩeyũkia wathani wa itĩna rĩake rĩa kerĩ. Tuko east kana to west Togo ido to wando maisti na ndio tunaanza president 2032 na ndio tuna deputy president right now, si ndio? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.